Githurai kia 45 rutera-ini rwa reri ino nikuo turacemania na cũcũ Selina agatunyita ugeni giikaro-ini giki kiria akoretwo agita mucii kwa ihinda ria miaka 27. Okire guku ari na muoroto wa kwambiriria muturire mweru amu kiria giothe angietire giake indo ona ciana ciathirire muoro hindi ya mbara ya mwaka wa 1992. Ndari na ciana 4 na mari na atumia eri o mutumia umwe na kana kamwe na magisoma kihuruka macini iwo uguo. Riria akire haha ambiriirie wira wa kurithia mburi na muthenya umwe ari mihango-ini yake niguo acemanirie na undu waheire muturire wake kiambiriria kieru akiona mwana wari mute. Ndathire borithi ndathire ndo ya mwana gicoka ngiikaranga ngikara ndaikarire kiru miaka 4 thutha miaka 4 niguo ndonire kana gake kena bagi kaikitio mai-ini. Ndia bagi to ni njega tutage wira nayo kana ngikirage nguo ciakwa tondu yakiri thaka. Thutha kuoya bagi ndoka kuhingura ndakorire mwana thiini nake mwana ucio ngiambiriria kurera. Ni acokire akiona ciana ingi 3 na umuthi uyu ararera ciana 5 cia gatagati ka ukuru wa miaka 2 na 13 na ciothe aciendete tari ciake cia gwiciarira. Ona nuhu rio ngenie nyamu ciothe aicoia thiini wa thamina aconire ni tondu wa wendo uria ari naguo. Nacio ciana ici ndicireraga ta ciana cia kuona, ndicireraga ta ciana ciakwa tondu ni njiguaga ruo ni uria ndonire moro. Ona ari na miaka 80 ni erutanagiria o uria angihota gutigirira ciana ici cina muturire wa ciana ta iria ingi na ni mathoma akiuga matuikire kihumo kia wathi mweru muturire-ini wake. Ndeithagia ng'ombe teno ngacoka ngamiendia ngariha mwarimu, akorwo ni mburi ngendia ngariha mwarimu, akorwo ni tucui tutu ni kugura nguraga twi tunini ngendia ngacoka ngariha mwarimu. Kiria akorwo ni hindi ndona gutie kindu ndahota gukira uguo niendia mburi teno ngure mucere kamuciko na athie ngure waru akorwo ni marehe meri. Miaka ino yothe arerete ciana ici cũcũ ndari uteithio anaheo ni thirikari o tiga hihi mwihitukiri no undu uyu nduri wahe ngoro yake thina. Ta muciari ugereire ruo rwa kurwo ni ciana ari na ndumiriri imwe tu kuri aria manate ciana. Ngai ateithie ciana citu cia iritu magie na ugi tondu mwana ni rucio rwake na niwe ugatuma ona akomeire ndaro ya ruo okire. Ni kuri na ingi marateo mucii ni tondu wa kwaga mwana. Wendo uria muciari angihe mwana wake wa gwiciarira niguo ciana ici cirarerwo mucii-ini uyu ni cũcũ Selina ciraheo, na nikio riri turakungwira manyina maitu tutute itua ria kumukungwira. Ngiribotera Inooro TV kuma Githurai kia 45 ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.